Inspector General wa borithi Japhet Koome nĩarĩkĩtie gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩgiĩ investigation ya gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi na akorwo akĩaria mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa akiuma na a press briefing kũrĩa ekwaragĩrĩria maandamano ma Azimio na niho akorwo oho akĩarĩrĩria ndeto ĩno ĩgiĩ investigation ya gĩkuũ kĩa Jeff na akorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩrĩa Akenya makiuga maretereire mũno kuona onake akĩaria ũhoro wĩgiĩ investigation ĩno ya Jeff Mwathi na nĩakorwo akiumbũra ndeto iria ciagĩtiga andũ maihũrĩtwo nĩ mwĩhoko na oho makenete mũno kuona finally Inspector General wa borithi Japhet Koome akĩarĩrĩria ndeto ĩno ĩgiĩ investigation ya gĩkuũ kĩa Jeff na makiuga now they are eagerly waiting to see the police next action. Otoguo Inspector General Japhet Koome akorwo akĩaria na kũrekereria ndũmĩrĩri ĩno na he has said ati as the police mena duty ya gũtigĩrĩra ati they investigate all issues surrounding these sudden deaths iria ikoretwo ikiumbũka lately. Ĩmwe yao arĩ gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi na nĩakorwo akiuga na kumbũra ati egũtigĩrĩra ũma nĩwakorwo ũkĩmenyekana na oho nĩmakorwo magĩtheria ndeto ĩno surrounding Jeff Mwathi's death na gũtigĩrĩra nĩmakorwo makĩmenya kana whether it was suicide kana it was murder na oho nĩacoka kuongerera ati they are going to court for exhumation of Jeff Mwathi's body na I quote Otoguo aikorwo akiuga ati we shall go to court for exhumation. Tunaambiwa huyo aliruka kutoka kwa nyumba fulani lakini tunaangalia hiyo shimo so we need again to have that body exhumed. Look at the dimensions pale alitokea na mwili wake so we are doing thorough investigations. Arĩ ndũmĩrĩri ya Inspector General Japhet Koome akĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Jeff Mwathi's investigation na gũkiuga ati this time round hatirĩ na itherũ ona hanini na megũtigĩrĩra all these cases oteno ihana ya Jeff tondũ nĩikoretwo ikiumbũka nyingĩ mũno lately na megũtigĩrĩra all have been dealt with na the truth will come out in all these cases na ĩno ya Jeff they are proceeding to court for his exhumation. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.